Igoti-inĩ rĩa Meru rũcinĩ rwa muthenya wa kerĩ kuonekete uhoro wa arĩa mabatie gũthingatithia watho marĩ mũgarũ naguo thutha wa cibu wa location ya Uruku Imenti ya Rugongo marĩ hamwe na muthuri wa nyumba kumi kũrũgamio bao-inĩ na thitango ya njũragano. You already have secured counsel, so the DPP, the Deputy Registrar will not need to appoint one for you. Chifu Nicholas Kiogo marĩ hamwe na muthuri ũgwĩtwo Paul Mbudi marerĩkana kũraga Gideon Mushogo kũrĩ tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2022 thutha wake gũkorwo agĩtwo kuma tarĩki 2 mweri ũcio. Mkishirikiana na wengine ambao hawako mbele ya koti upande wa Uruku location Imenti South Sub County, mkishirikiana mlimuua Gideon Muchubu. Mucirithania wa igoti rĩa Meru Edward Mũrĩithi agĩathana arũme aya mambe mekwo ũthuthuria wa meciria mbere ya macoketie thitango ĩno gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarĩirio aramithie roka tarĩki 8. Accused to be assessed for mental fitness to stand trial. Nĩ kũhithũkĩte atĩ mũndũ mũrũme ũyũ woragirwo nĩ athitangĩte cibu ũyũ na muthuri ũyũ wa nyumba kumi na atĩ cira ũyũ warĩ ũthikĩrĩrio ihinda-inĩ o rĩu oragirwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.